Gutaba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Mũthenya wa Jumaa nĩ weekend starter. Nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Kũihũria Inoro FM. Ndaikirie takataka ya mũndũ Inoro FM. Mĩaka ĩrĩ na nyinĩtio gĩcande. Kũihũria Akiĩte nginya ngagĩa mawathe. Kũihũria Nginya Ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ. Nginya Ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ kĩa biũ. Ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ. Ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ. Mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ. Mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi. Ndĩrĩkũnyuĩra bangi. Ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩtĩkie. Kũihũria Ainũkaga mathaa marĩa kwenda. Nginya ciana nĩ niĩ ngũaga riko. Nĩ mũrebi njohi anyuaga ciothe. Irabu-inĩ ciothe akombaga njohi. Irabu-inĩ ciothe akombaga njohi. Ngarĩhio ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ. Ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ. Mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ. Mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi. Ndĩrĩkũnyuĩra bangi. Ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩtĩkie. Mwaki wa Unga Star Superstar. Kũihũria Kũroraga kona we ndũrĩ future. Mĩaka yaku ti mĩaka ya gũtarwo. Wakinya rĩmwe mbere merĩ thutha. Menyerera gũtũũra ũthiribĩte. Menyerera gũtũũra ũthiribĩte. Ndoro-inĩ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ. Ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ. Mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ. Mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi. Ndĩrĩkũnyuĩra bangi. Kũihũria Ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩtĩkie. Baba mzazi huyo kwenda Kindukulu. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra bye bye. Nĩ nduĩte itua rĩa gũtigana nawe. Ndũmenyaga nginya rĩoneteo. Na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ. Na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ gatene. Ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ. Ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ. Mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ. Mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi. Inoro FM. Ndĩrĩkũnyuĩra bangi. Kũihũria Ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩtĩkie. Wise wa Moi Salimika. Nĩ ndegete tuĩke ngombo ya wendo. Mũndũ atũũre agũcoketie na thutha. Atĩ tondũ mwĩraga nĩ ũmwendete. Atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ. Atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ. Ũhikie ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ. Ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ. Mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ. Mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi. Ndĩrĩkũnyuĩra bangi. Iwĩtĩkie
tere konywera bangi betekie Musa Nasri kumusa Gaireria Kogo Kefari yo Joseph Aita ogo ne kwa Inoro ucio nake tego Tony Young no agithunguri Ngoda kuguceria sa kumasi ni skosi kule iguru siringaga red ai Adreo kati wa maundu maku me fiti na wewe fiti na mawira maku makire sawa sawa nitoka ndo atabarra yako ihuria ginya sire hada wega thanga 10 muthene weekend start mwaga tuko kunegeria ginya sire hada wega thanga 10 cia hwaine tucoke tuoe break ta ya mathaa mana tuthie ginya thaa mugwanja cio tuko agai atigwa rio ngai igeta macharia ni kama kawaida kama dawa nitako Joshua Javis Smooth Friday. Joy, how are you doing, babe? I'm doing good. I'm doing good. How are you doing? I'm well. You're looking fantastic. Thank you, girl. Looking like holy heater. Ate? Holy heater. Holy heater? Come again? Mothe nduhana muthuri wa maturanguru. Oh. Mothe wekirite ta weekend. I know. Yeah. Na kaindo ngere nako. Natikaro ni. Ionekana. Yeah. Ionekana wena toindo. Ndu mundu atheraga no gatheuka. Mbeca ri ni citheuraga mundu. No ugiciaga ri he kaundu tukaga. Riu kundu raguo na hana atia. Ni ndirona we mutheru. Bugu no ujende. We mutheuku utuhoheri horo wa kwendana na horo wa wendo. Ni we mutheuku. Neido Negai na hinya wa Jehova. Alright. Ngagikonera Jehova ucio uria nduritie no uhete hinya wa kuroka wira akahe muthikiriria mwega akahe kindu muhuko akahe ngoro ya kwinyihia ngai icio no yaguturira tondu ni mundu wendete nake ni anyendete tutwarire ke thabari imwe o nginya tukauma muhuro wa riua no ti na ihenya rathima muthikiriria wakwa rathima Joy wa Macharia rathima andu a digital rathima nginya thomia mohoro utongoretio ni Auntie Fidelis tondu ni anjendete na ni ngamwenda tutwarire ni thabari ya wendo rathima muturi na haya tumo na ndima goko by the way niko kurete niko thiete niko roho-ine mundu ni athia roho-ine. Yeah, nice one. Thank you. No ndenda wiro ucio waku muno Na heda no wangenia. Thank you. Karibu sana Jomo. Asante. Rĩu ndĩraruta wĩra na rĩmbo harĩa racokera mũno rĩ harĩa wĩkĩrĩte rupu rĩ mũthenya mũrĩ nyuĩra bangi bendi ya wĩra wakwa nĩ mũthenya mũrĩ nyuĩra bangi koguo roho ũcio ndũnakĩra haha ona hau ũrauga uma roho-inĩ rĩ noga roho-inĩ wa kĩnyamũ kĩu nĩyo ĩni nĩrurumũkaga ĩrurumũkaga kwĩragwo perfume wana gũtha ikaraga mĩaka 7 ũgũthĩte cigana Friday now. Friday dia today. For how long have you been using marijuana? We. Ina mete mitabaini. Ne bwadira na ndo na kada me mitabaini onao. No me nyathigari cieja. Ndo no ko passive smoke. Acha diko na karati gari. We. Magenyitwo muthi no mandi. Andi ndahũthĩra bangi. Na ndi cici ndahũthĩra. I've never, but I tried once. The unini ni wakwa. Mimi sijawahi. Mimi nitumia moja na nikomedanganya na vijana wengine hapo. Alafu ikaenda aje? Urele wathiũrũrũkaga. Gũthiũrũrũka rĩrĩ. Kehutio ma kaigua oi madiri butu. Ukambia ginya kũrĩra. Mama ndiri magego. Ndĩrenda mĩaka 21. Kũgĩrĩra rĩu mũno. Nĩkĩ wamenitoa meno. Yedi ndahũthĩra ndingĩra kũmĩhũthĩra. Alafu rĩu nĩtwarĩ ng'ombe. Rĩu twathiaga gũkama. Ngĩhũra ng'ombe wega. Ngĩmĩhũra ngĩmĩtwara kũrĩa njoku. Makete maũndũ maingĩ. Ndũkanacokere. Ndĩkĩ ndukuru-inĩ no ng'ombe ĩyo. Ndamĩoha magũrũ ndĩohagwo magũrũ. Na ngĩhiũhagia maĩ. Okay. So akĩngorera hau ũguo akĩnjũria. Jama nĩkĩ? Ũkama ndĩrakama. Ndĩraigua thiũrũrũkĩte. Kĩnjũria hey. Tabiri ũri.
Karai kama ndegwa. Rä bangi Rĩu nĩ ayo rĩu. Rĩu nĩ ayo rĩu. wagaria kũgucia ndĩraruta raki ana ndĩrĩra ũrathiĩ gwetha kũrĩa mũkamo rĩ Ndegwa. ugage kai mũkamo thire Kamo ũcio ndatungua. Ndikagucia rĩngĩ. Ndamĩregera hau. kana menyue ti njega niĩ nĩ njigua ti njega na ndirĩ ndamĩhũthĩra anyway Ndũkanagerie. ndingĩhũthĩkĩra Yes, yes, ningĩ tuwega mũirĩtu akĩgucia bangi ya unajua no ta uguo inaga. Uguo inaga ũthiaga mĩgithi handũ. ndirĩ ndanyua bangi Ũngĩhĩtia ũgucie. Ũngĩina ũtukũ mũgima. Nginya anyitwo moko. Anyitwo moko. Nginya tunyua microphone. Wĩra ũcio ndũkĩinire mũno. No hĩndĩ twambia. ũraheana na example ĩyo nĩkĩ Kogo kĩbari. Sidwe. Karaja. Chadu message ale kokire. Oro twakiambia. Jamaa yake nani? Guy. Mwone ne Friday. I know. Karibuni tena sana thini wa tabarĩra mwendete mũno makĩria tabarĩra yako yoria. Nginya cirĩkie handa thaa cigana? Ya ciande wega thaa 10. Nginya ciande wega thaa 10. Ũmũthĩ nĩ weekend starter. Na niĩ ndigĩtagwo Joy wa Macharia. Ndigĩtagwo Joshua Nyathis nĩ gũjĩtagwo Friday. Kabisa. Aromeo kai thutha wa he matwarie tondũ kwaria kwerirwo ti gũtua cira kaĩ itiambĩrĩirie kũrĩa mwana njokeria ingĩũria gĩtio hanagĩrwo kaĩ itiambĩrĩirie kũrĩa mwana Adikwenda Rusogotho. The Facebook live wa Ngari Nyamaza ati hukuvutangi. We. Kwani wanakujua? Kwa nini watu by the asiku nini itakuwa tape casting? Unajua si fiti. Si fiti tunaangalia. Si poa kujudge mtu by the way. Tunaangalia mtu hivi sababu iko na madread. Tunasema ati yeye anafutaga. Mimi si ndio. Ati vile mnaona ati mimi natumianga sauti mzito. Ati mnafikirianga mimi uko mkora. Hapana wewe ni mpole. Mimi uko innocent sana. By the way I'm an introvert. I know. Sijui kwa nini wananisemea huku Facebook live na TikTok. Ati nakaanga mang'aa. Mimi kwa kimang'aa. Kwa kimakatika no siforu makale. Aromeo kai thutha wa he matwarie tondũ kwaria kwerirwo ti gũtua cira kaĩ itiambĩrĩirie kũrĩa mwana njokeria ingĩũria gĩtio hanagĩrwo kaĩ itiambĩrĩirie kũrĩa mwana njokeria ingĩũria gĩtio hanagĩrwo angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũihũria mũtũmagĩre cianjĩrĩ nĩ agũciarĩire na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cianjĩrĩ nĩ agũciarĩire kaka designer ndwarĩria mbeũ njĩthĩ wĩiguaga atĩ ũkĩrĩa no kĩnyua ndani mũrũguo agĩkururia mũgogoteni nake mwarĩguo andĩkĩtwo wĩra mĩini kũihũria cia mũciari ciathire nakũ nake mwarĩguo andĩkĩtwo wĩra mĩini kaĩ tha cia mũciari ciathire Inoro FM Inoro FM angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire kũihũria Joy wa Macharia Jomo wa Nyathira teithagia mwana ona magĩikanĩte igũrũ na nyina
wa matha nikio ngeiganania na mwana uciarite thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ wa matha nikio ngeiganania na mwana uciarite angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire mũirĩtu ũrĩa wateire ena nda yaku ũkĩmũtiga thĩna-inĩ nĩwe kira kitu gĩa kũrĩa na kũnyua na ndarĩ wĩra nĩ barũ wacaragia nĩwe kwĩhumbo na nginya gũthomithia na ndarĩ wĩra nĩ barũ wacaragia angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire ndũkagerie gũkua ngoro rera mwana waku tekũrora thutha harĩa ikagio tuegu watha mami no gũkorwo nĩ mũthamaki ũrarera harĩa ikagio tuegu watha mami no gũkorwo nĩ mũthamaki ũrarera matũ wa imenti angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire Tome school fees. Toto ya kamombo. Nĩwega njaria by the way. Rĩu baby daddy nĩwega mamenyete ciana nĩ hĩndĩ iracoka thukuru next week na tafadhali tutikagiane ona hanini. Angĩkorwo nĩũramenya wĩna mwana ũracoka thukuru na nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ a responsible father kana daddy, tafadhali tusisumbuane, watu watume school fees tafadhali. Tutigatinde tũgĩtwarana atĩ gwa cibu atĩ anga gũtua macira maingĩ anga kĩ. Thaa icio mũthĩ nĩ Friday, wĩna rũciũ Saturday, wĩna Sunday, wĩna Monday, ciana ciracoka kuma Tuesday. Tuma nĩkĩo wĩtagwo wĩ mũthuri. Ndirĩkĩtie mũthikĩrĩria ciandĩte wega thaa 8 na nuthu. Ndirĩkĩtie korakiaria ũndorete atĩrĩ akĩrwe twĩ nawe hana wĩ maĩ kĩrĩa era mũthikĩrĩria akĩrĩ mũthikĩrĩria ndĩrera mũthikĩrĩria ngororete nĩgetha ngũikĩrie point o ũrĩa twĩkaga kwani nakuma ni vile tu tunarushania nanga 2 points nikiwa nimekuangalia hivyo. Haya ngugaga atĩrĩ mũthikĩrĩria mwende wa Inooro FM, angĩkorwo biũ nĩ ũramenya atĩ wĩna ciana ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩra no tũmĩre school fees. It is about time utume leo, kesho ama Sunday. Tutikambie kũgiana ũhoro wĩgiĩ next week atĩ anga nĩ ũgũtũma ndũgũtũma tũthiĩ gwa civil tutigũthiĩ tuthianga kwa children's officer nĩkĩ sasa ni nini nawe mũthikĩrĩria ũmothe nĩguo tondoiraga weta mũthikĩrĩria nawe ta mũtumia atĩ ũtiroke tũririkania atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtũma school fees nĩ tũĩ nĩ tũĩ. Haya na nĩ ndĩta tũtinda point-inĩ ĩmwe na gũtina maũndũ maingĩ ma kwĩra mũthikĩrĩria Muraki gomira. Tondũ itakire rone ndauga ũrĩa ngwenda kuga. Nĩ tuthie point wengi. Twina maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ nĩ Friday. Tutiaragia mũno. Let's talk more music. Kai. It's Friday weekend starter.
Tarutori boru nirwao. Ekone ahikire kungi. Ketucokere Ah we acha iyo mene yako. Jo mene Koro ni uri mwana wa njando Muteithagie tondu ni thakame yaku Na ngikoro nyina ndari ahika konge Mutumagire cie njuiri ni aguciarire Na Eya. No ginya no hota kwa. Kai. ngikoro cie njuiri ni aguciarire Besa. Ka school fees karibe asiga. atiriri tuna playlist ya nyimbo nyingi na nä gå tå mä tå ngä ri ciaku nä andå aingä må no manjä ra nginya na makä rä Oi gai. Totigo digati ne wetie divosi ire na mahinda maguta sheria reke totigane rethi mwine switi amona gukona direnda gukona amona gukona direnda gukona wendo ni roka kana enduroka oyere indo ciaku kuona masuka Yurerire thagwo wakwandura una Rakwira uinuke ndukae kuhinja Rakwira uinuke ndukae kuhinja Wanjia guikarania nindakwirire ati umiririe thina wa muiria ndongete nawe ukijira thoguo ni injinia ndungiabondi kura riro tarite ndungiabondi kura riro tarite kwenda nioroka kana enduroka uyere indo ciaku kuona masuka niurerire thoguo gwakwandura una rakwira uinuke ndukae kuhinja rakwira uinuke ndukae kuhinja Torazinero akunda theniria ndothe aciari na rata ndatigire mahara maitwenire ithano babangenia rwanyora Jei bagicikwa kendia ngita yake Jei bagicikwa kendia ngita yake wendo ni roka kana enduroka oyere indo ciaku kuona masuka niurerire thoguo wakwandura una rakwira uinuke ndukae kuhinja rakwira uinuke ndukae kuhinja Wando tiga kuthi no tiga ngotoko Wesiria ngikoya ndiekita mathabu Kurarira rimo gateng'era gwithomo Ramwira kuyire o tanakwira gwakwa Ramwira kuyire o tanakwira gwakwa Wando we ni uroka kana enduroka Uyiri indo ciaku kuona masuka Niurerire thoguo gwakwandura una Rakwira uinuke ndukae kuhinja Rakwira uinuke ndukae kuhinja Harakisha switi woyere indo ciaku no nindaguthaitha ndigira gondoro ndigira thuburia hamwe na thitobu uinuke gwithoguo ugaikare wega uinuke gwithoguo ugaikare wega wendo we ni uroka kana enduroka uyire indo ciaku kuona masuka niurerire thoguo
rakwera uinuke ndukae kuinja rakwera uinuke ndukae kuinja etagwo Jack Mathauri Rebora thaka muno makiriro etagwo mwere wa engineer na goko nä kwa Inoro FM muciä wa tuginotana tabarira wendete muno makiria tabarira ya kuihuria iria gukinyagira kuma muthenya wa Monday inya muthenya wa Friday ori ndagika 34 nä cihetukite nä tondu tugugaga nä guthie Buruguto agitwo Joy wa Macharia na njitagwo Fidelis wangu Aya. Real. Amor. Eona etoni ya etukare ginya muthoni. Makadu kona mutwe mwana. Witeka ene matiago. Ira kwenderia guo akonjera ati uri wene. Totore tete hamwe otuko na muthenya. Ngoya kuthake rwimbo rwi haha rwega muno rwa. Aya. Real. Amor. Ai mari gwiteka ene oi matiago iga kunyenderia guo akonjera ati uri wene oturite hamwe otuko na muthenya okiningaga itheru na ni oi ni meya angekororaria mai mutumia wene no nginya ngengahera gacunje kaenda cio kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane mũhiki mũthaka ĩtacambi na wacege gũtirĩ mũndũrũme ũngĩthũra gwĩtanio nawe ũhĩtũkaga thoko mandũnyũ karũgama makanika maimaga ngari-inĩ na thubana angĩkororaria maĩ mũtumia wene no nginya ngĩngahĩra gacunjĩ kaenda cio kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane Joy wa Macharia mũciari wega tinie ndarinda kwĩringĩrĩirie niwe wandutĩire indicators Kuihuria ndĩra wandĩkĩtwo na Ivasa Kuihuria anjiagĩra iria imatana yogati angĩkororaria maĩ mũtumia wene no nginya ngĩngahĩra gacunjĩ kaenda cio kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane Inoro FM Joy wa Macharia Jomo wa Nyathira Inoro FM Atondo tinie nĩ watho aitinda ma mũgwanja kĩndũ gethe kĩneku anyina gĩtigatigo kĩgucĩrĩrio na iyo ithuĩ na tũgĩtuma ndũgũ ikĩgathina wendo gũtirĩ ũngĩkũruta angĩkororaria maĩ mũtumia wene no nginya ngĩngahĩra gacunjĩ kaenda cio kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane Six Justin Salimia baba la baba Kamunyo Oteitherũ wendo ũyũ witũ raringa makana nuthu na gũtirĩ ũmwe witũ rĩ wauma nja ya guokũna iretĩkio kĩnjĩro koragwo wĩ mũiku na wĩna twana twĩrĩ mũthuri atũire mũrĩmo no kauga wendo witũ koretwo rĩ wa magendo angĩkororaria maĩ mũtumia wene no nginya ngĩngahĩra gacunjĩ kaenda cio kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane kwaga ũguo ndĩna wĩira ũngĩtũma mũtigane
Menyaga mwene totigo sokaneria no ekere hakiri wewe mutumia witu Mari ataneka hamwe na ndingiaria mbere andu ndagubatara wage kuni gaitana ndumo angekororaria mai we mutumia wene onginya ngengaira igacunje kaendo cio waga uguo ndina wira ungituma mutigane waga uguo ndina wira ungituma mutigane Akwero Studio 56 Neko Ihuria Tugitelefoni Joy wa Macharia Menajo Mwanyadira Muthenya wa Jumaa ni weekend starter Joy wa Macharia Jomo Wanyadira Muthenya wa Jumaa ni weekend starter Ihuria no gotweka wakwa wena maitu gwenywere ne moranyenda maitu gwara ndeka na thima ndiranyita na biararia githongo na ceni ndiranyita ikia ikura ngoyo ria gucinda ikia ikura ngoyo ria gucinda Neko Ihuria Tugitelefoni Joy wa Macharia Menajo Mwanyadira Inoro FM wenda munjire no gotweka wakwa wena maitu gwenywere ne moranyenda maitu gwara ndeka na thima ndiranyita na biararia githongo na ceni ndiranyita ikia ikura ngoyo ria gucinda ikia ikura ngoyo ria gucinda Kagane kori wango da kiao Twagaidania nawe wakaida kwanda kega Twagaidania na mami wanyu kaisha keji Ikia ikura ngoyo ria gucinda Ikia ikura ngoyo ria gucinda Ikia ikura Ihuria Inge maguru makene maspoti Yare doni siamba kaita maidaka wendo Kegwage akurage sokadia mole agetina Ikia ikura ngoyo ria gucinda Ikia ikura ngoyo ria gucinda Musiale hatare kaja Udhaka wakuhana tawanderia Kadhivi kunyora kanyore mearia twega Utura gokenete kinya gatoma kwende Ikia ikura ngoyo ria gucinda Ikia ikura ngoyo ria gucinda Inoro FM Inoro FM
muire tunanyina magweta nanie ekoya igire wenda ng'ombe ndamukwa wayo no ng'ombe na mukwa kwana very risky ikia ikura guoya uria gucinda ikia ikura guoya uria gucinda inonjera wakyo inonginya nyume ya muire tunanyina magweta nanie ekoya igire wenda ng'ombe ndamukwa wayo no ng'ombe na mukwa kwana very risky ikia ikura guoya uria gucinda ikia ikura guoya uria gucinda leta wothe nĩ Friday nĩ gũtwakana nayo majini ũthiĩte kwenda mũthuri wa Ngai ũgacoka gakora kumbe sani yake nĩ irio njega ta mbou Hĩndĩ nĩ kwendete mũthuri ũyũ nĩ ũkũmwenda ona tweherie mũthuri ũkenda mwanake agũtwara kwao wakora baba what abomination. That is abomination. Abomination. no akora kwajaga muzae gaukera indo gukira kinya mwanake ukikate kwa Ngai ugitawara. That is abomination. No mena uguthwo ni ngwa ke nguthage na mundu ena indo nduhagutegemera baba wanyu wao ri reke mwanake twina mwanake anitegemere ta mamu wao nige kau no koria nako ate kukara joguo agacoka gakora riu mathaini rwao ringi ndagikoragwo kiri muoyo ni akihurukia ndace no akorwo akienda hihi mundu uramuhoreria meciria akiri na tuindo na ndarathura ona niwe ukwonire wa mbere okay no magerio reke tuge ni magerio ma saitani ti mega utangenya mwanake uyu we mwanake mwiyake imweterere igairia muthe iguti na maida mako ya kana thirikari ino it is about to go with what it is all atirere betiwe ba mwenda ni uguthite ku introduce so kia akora mwanake uyu ni agwikaga matharau kidogo kumwe ni uri jitha maitu atoni wika ni andu aingi no andu matangiaria okagucera akoro kirugira muthe chapo kakajita sasa mam niki ne bise itara ndegi kuingira itara thina meciria ndegi kuingira ni kuingira na miaka iri kwino yakwa ngakigirwo ni bise uri ewe igwetero kana taru it happens my daughter okite ko introduce my your daughter your boy my son your son re au kako introduce muhiki wake we na meru ndugikurire nawe woika ndio pesi yako tuge nyama thunira tena kia uki de hali aja gateini na mukwa ukona ya kai Ngai augite andu mugwanja ni marerice giceriria okamurio okamurio murio kagite gwate gitema kagitema Ngai aguturia miaka mingi mingira ndamurathimira kihiko ndwanirikana kundehera kiheo ona nduga kiheo wabagiriria kwamba kumuhoya namba cia thimu-ini kimwana kia muteza ri ukahota kwarania nake direct asoka meta mucemanio wacoka riu ukamutext kuma umuthe gitema itege enjoy ici nyukwa Yukano-ini giki atheru mwangana Betani njare ambuate wa muoyo Ugai-ini roho warigwo ni hino Ukuinuka huti na nduone githima Yahete mugate Ngai nguka maitho Uria iri arutwo magithie mau Ari rugendo-ini matiamumenyaga Maria mugate makimumenya
Nenda situation itheo. Yo kahiguka maitho kona ja. Ukari mau. Ari mau. No githura na nitagikienda thina. Kienda thina. Okay, ate baba wao atianga ni retired radio presenter aton we yasa adataka tutikona kidro na ki oginya kora ina cause very serious dagitari kai tereke gire na vaito ni retired doctor Yogana inege ke atheru mwangana betani njare amugate wa muoyo ugaini roho aligo ne hido ukuinuko huti na nduone githima yahete mugate ngaingo kama ido oria ire aruto magithie mau ari rugendo-ini matia mumenyaga Maria mugate makimumenya yahete mugate ngaingo kama ido oria ire aruto magithie mau ari rugendo-ini matia mumenyaga Maria mugate makimumenya Inoro FM Joy wa Macharia Yesu muthamaki wa thina wa iguru ibethayo wakwa na gikeno giakwa ati rugendo-ini we niwe mugate andi akahe muoyo ndakinya iguru yahete mugate ngaingo kama itho oria heire aruto magithie mau mari rugendo-ini matia mumenyaga Maria mugate makimumenya yahete mugate ngaingo kama itho oria ire aruto magithie mau mari rugendo-ini matia mumenyaga Maria mugate makimumenya agarurukina aria matithagia gutiri hindi makaga rugendo-ini ndukamacuthiririe wihoke Jesu ndukagaya muoyo twakinya iguru yahete mugate ngaingo kama ido oria heire aruto magithie mau ari rugendo-ini matia mumenyaga Maria mugate makimumenya yahete mugate ngaingo kama ido oria heire aruto magithie mau ari rugendo-ini matia mumenyaga Maria mugate makimumenya muthenya ni uroka thina iguru ithire aria mariraga magirio maithori aria mahutagira horo wa muoyo imakahunirio metha-ini ya Jesu yahete mugate ngaingo kama itho oria heire aruto magithie mau ari rugendo-ini matia mumenyaga Maria mugate makimumenya yahete mugate ngaingo kama itho oria heire aruto magithie mau ari rugendo-ini matia mumenyaga Maria mugate makimumenya tuwete karejesta kuri mro wa Facebook live ikiungano-ini giki atheru mwangana ethani njare mugate wa muoyo ugai-ini roho warigwo ni hitho ukuinuka huti na nduone mugate yahete mugate ngaingo kama itho oria heire aruto magithie mau ari rugendo-ini matia mumenyaga Maria mugate makimumenya yahete mugate ngaingo kama itho oria heire aruto magithie
matiamumenyaga no maria mugate matimumenya andũ acio matiamenyaga Jesu hawakua wana ama yo kĩndũ gĩa kũrĩa makĩhingũka kidogo mugate na me andũ acio marĩ aũ marĩ Judas Mr. Kariuki. Oh Jesus. Gai. Matoka ulimo niguo gatuma wage moyo wa tene na tene. Ndukoro serious. Arutu ake acio mathia mau mari au. Ndere Tony Antifidelis. Aya mathia mau ri. Matamumenyaga ri. Magicoka makiheo mugateri. Mari au. Peter koraki Newe ndirarorera. Twakiritwo ni uria. Ya kwa dio nikio ndirarora. Tukurika tukirwo ni Antifidelis ha. Mari eri tu. Mari eho. Ni Fita na hiti Fita. Ni Paulo. Na Timotheo. Ona yo ri okiria tondu ari gwire ni ari coke gwete ana. Ndagweta Paulo na Timotheo. Ena mare mugate makimumenya yahete mugate ngainguka maitho oria heire aru mwenda gwetago ucio ngetagwo Cleopas Cleopas Abinja Cleopas ari a disciple no ucio ngeda gwetago no hana Cleopas tiari koro disciple hatia mudo etagwo Cleopas. Yeah, there was. Etagwo Cleopas. Oh, nikio Abinja. Asa. Nawe asa. Asa, utele murutu etagwo Cleopas. Murutu haji Yesu? Kuna. Yakuniambia ni stories za jaba nakupea? Haya, tukithikiririe mohoro. Tondu tu stories ya jaba ni thaa kenda. Na sekodi 49. Anti-Fidelis mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa wahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Matangi-inĩ, barabara nene ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Nyahururu na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ 16, ndundu ya athuri a kĩama na agongoni thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ matabanĩtie igongona rĩa gũtherithia barabara ĩyo. Na matereba nĩ moritio makorwo na ũigĩrĩrĩki makĩria rĩrĩa marĩ mabarabara-inĩ. Rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo ũrĩa ũrĩ igongona-inĩ rĩu na nĩgetha tũmenyithie makĩria. Theuri. Thengi muno uranyamukira wega kuma itũra-inĩ rĩa Matangi-inĩ na hoguo niho andũ 16 makorirwo magĩte mĩoyo yao kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara ũrĩa wakorirwo ũgĩkuruhania ngari ya matatũ na rori iria ciagũthanire na andũ 16 magĩkorwo magĩte mĩoyo yao. Na kũrũmĩrĩra mũtino ũcio na gũtekwo kana andũ acio gũkorwo magĩkua, athuri kuma kaunti ya Nyĩrĩ a ndundu ya kĩama na athuri nĩ magĩũkĩte na agongoni magiũkĩte nĩgetha gũkorwo makĩruta igongona rĩa gũtherithia harĩa mũtino ũcio wakĩhanĩkire, o hamwe na gũtherithia barabara ĩno ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ mwena wa Nyahururu. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgongoni Mathenge wa Iregi agĩtũre igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ nĩkĩ mũrokorwo mũgĩka. Nĩ wega mũno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte haha tũkarũrũngana nĩ ũndũ wa kũruta kĩgongona gĩa gũtherithia thakame ĩrĩa yaitĩkire haha harĩa matatũ na rori yakuĩte mĩtĩ ciagũthanĩire na hagĩitĩka thakame nyingĩ mũno makĩria ya andũ kuma mwena na mwena. Ũguo tũgũkĩte haha nĩ ũndũ wa gũthaitha Ngai we mwene na twamũria Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, tondũ ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhotera, tondũ ona ithuĩ tũrĩ ciũmbe. Na rĩtana rĩanyu kũrĩ matereba ona mũgĩtherithagia matereba nao mabatiĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki marĩ barabara-inĩ, rĩtana rĩanyu kũrĩ matereba nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, nĩ kĩũria kĩrũngarũ na nĩ kĩũria kĩega. Ihoya rĩakwa rĩa matereba gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga ngari nyingĩ ciĩke accident. We wĩna thimũ ũranyita thimũ ũkĩhũra thimũ rĩ nĩ ĩrĩa njariĩ ndũngĩmĩhũra na guoko kũmwe, no nginya ũmĩnyite na moko merĩ
ukaigirira steering guoko haha nigetha uhure ki urorage namba ukariganirwo ni ukuwete andu nduramenya barabara na ndurona mundu uri uri Susa mundu uri Susa okete speed hakuhi igana ria 20 na niona biu uye barabara gatagati nona eto nduramuona ukagata ngari yaku nigetha uhete kwenu engi mugeka kindu gitagwo kuhurana o hau ni undu wa simu aria maratwara ngari ndamucaica tiga gutumira simu hindi iria uratwara ngari ona ameigua ri ndutigane nayo kana ugicie mwena-ini waririe mundu ucio muno no caice andu aria maciaga na makuaga andu aingi mamenyerere uhoro wa gucie na speed gukira iria nyandike uguo ni wega mwimenyerere uhoro wa barabara. Thengio toguo wakiiguira thengio wa igongona riri matereba ni makirutirwo ritana ria gukorwo makigiririka riria makiri barabara-ini na kuma guku matangi-ini guku ni barabara ya Nyeri guthie Nyahururu Geto Theuri wa Mbogo. Asanti ni ngatho muno Theuri wa Mbogo. Tuthie kaunti-ini ya Kiambu kuria family muitura-ini ria Gitutha Ndeia Limuru mahetwo rutha ni igoti guthikuria mwiri wa nyina uria wathikirwo mieri 3 mithiru na niguo mathurime gitumi gia gikuo giake na niguo mamuhariririe mathiko ma gitio. Andu amwe a family na aitura maugite matiakuruhanirio kuhaririria mathiko make na athikirwo kiroko tene undu uria watumire magie na nganja. Charles Gikuga Kariuki nake akirumanirira na ici. Mihango ya guthikuria cucu Eunice Watiri kuma itura ria Gitutha Ndeia irugamirirwo ni wathani wa matura unyitaniri-ini na ofitha a ugaceru na ofitha a ugima wa mwiri wa muingi kuringana na watho wa igoti na igo mareho igoti-ini nigetha maitikirie mamumburie mamuthike na gitio kiria kiagirire na mwikuaniro wa hihi kana ni kundu wekikire kana kuragwo nigetha nganja icio ithire. Kuringana na Mary Wanjiru uria ni mwari na murio Stephen Ng'ang'a marenjera uma wa kirei kia maitu wao makiuga matiakuruhanirio na matiretikirania na riboti iria yekirwo ya muthurimi wa Mary mbere ya thikwo na matiakuruhanirio niguo kumuhe gitio giake kia muico. Tutige gwiciraniria na tugie na uma ati giki nikio kiamurire kana ni ndawa kana ni kuguthwo to tutingikigirio kumuona tugirio kumwika postmortem acoke athikwo tuko tondu amuthikirio tuko tukagia na nganja gwatigarite ta wiki igire nigetha igoti ria mwe uria gukugayanu ni ciana ici cia mundu cia mutumia uyu niguo akua. Atori a itura ria Gitutha onao makiuga matiaheirwo ihinda ria gucakaya umwe wao nao magikirira nganja gikuo kia maitu uyu uguo makienda makwenjerwo na kumburanio Kabiu Kimani ni muthuri wa itura riri. Cia mugundo kwihoka nicio itumite marehane thina ucio othe ngimagiakinyania au makinyanitie nginya gwa thirikari nginya gukinyagia riu mundu gwithika nyina aria angi matoi. Samuel Githang'a ni murio uria watabanirie mathiko ma nyina na gutwarithia mihango ino iria irekirirwo nganja onake akiuga he bata wa kihoto na anja gwethwo hatari kuhithirira niguo onake aurwo giconoko na kuorotana kuria akoretwo agitungio ni andu a family yao na itura. Koguo autopsy iria maraugite mekwenda gwika no wega ikwo na nigetha everybody come to a closure nigetha mundu wothe iganire na akimenye uguo niguo gwathire na niguo kwana. Mwiri uthikuritio na gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya KU merigereire muthurimi wa miri ni eguthurima na kuheana maumirira na gutambura kirei kia Eunice Watiri family ikianjiriria mibango mieru ya kuhariria mathiko mangi ma kumuhe gitio kuringana na miaka yake na ureri wake. Ungehusishwa kungekuwa na ini kujifichania, but kama hatukumuona na hatukumzika, si hata wewe unaweza shuku mtu. If it's your mother or your grandmother, unaweza feel aje. Handu-ini ha Inoro FM kuma Gitutha Ndeia kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Mange maingi na njire gwithirana ni wona cihanda thaa 10 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria hwaini uyu. Ruhonge rwa wendia wa share cia githirikari kuri muingi ni runeanite muigana wa ciringi bilioni 3.4 kuri ministry ya kigina na ni thutha wa wendia wa share cia thirikari thiini wa ruhonge rwa Kenya Pipeline. Kigina kiu kiunganitio thutha wa thirikari kwendia gicunji kia 65 gia share cia kambuni ya Kenya Pipeline kuhitukira mutaratara wa mbere wa wendia kwitukira nenda kana niguo rakurikana ta initial public offering IPO. Minister wa kigina John Mbadi akiuga kigina kiu gikwerekerio hari tabarira cia ukuria kuhitukira kigina kia ukuria wa tabarira bururi-ini kia National Infrastructure Fund. The use of the KPC privatization process to capitalize the National Infrastructure Fund is focused on achieving the critical balance for sustained focus on fundamental sound policy. The key role of National Infrastructure Fund is to mobilize long-term financing for major projects, attract private investment and reduce reliance on public debt and taxes for development. The fund is being established to address nation's infrastructure gap and support sustainable economic growth. Afitha murugamiriri wa bodi ya ruhonge ruu rwa wendia wa share cia githirikari no Irene Wanyoike augite marahuthirire mutaratara ucio wa kiriu na niguo gutigirira kuri na waragania oro hamwe na kumatia wihokeku wa muingi na mitaratara ya githirikari. As part of this process, the authority oversaw a detailed valuation of the KPC's asset and ensured that all material, financial and legal risks were fully disclosed in the prospectus. The authority oversaw the design and execution of this transaction to the highest standards of transparency, governance and integrity from its conceptualization. Ngorono ya wonjoria. Minister wa Girigasha bururi-ini Mutahi Kagwe ni arutire mukana ahuri biashara sekta-ini ya makandania na aria makoretwo makigurira arimi magetha macio na thogora wa thĩ akiuga ni megukorwo making'ethanĩrwo nao. Akiaria ri kaunti-ini ya Nyeri Rware, Kagwe augite arimi mabatie kugurirwo magetha macio na thogora utanyihiire ciringi 100 hari kilo. Akiuga namba nene ya broker ikoretwo ikigura magetha macio na thogora wa thĩ na gucoka kumendia na thogora wa iguru na uguo kuhinyiriria murimi. Na sisi tulisema kama serikali, tukasema kwa sababu tunataka vijana wetu wapate kazi kule kwa processing macadamia, tusiuze macadamia nje ikiwa haijafanya processing. Ndio sababu tulisema, kwa sababu saa hii iko na vijana kama 200 ambao wameajiliwa kazi kwa sababu ya processing of macadamia. Huyo broker anaenda kwa processor anapata ngapi? 100. That is what is happening. Yule adui wako si yule processor. Adui wako ni nani? Ni broker. Kwa hivyo I have got a solution for you. Watu wa macadamia, you need to organize yourselves the same way. Vile tumepanga mambo ya kahawa kama cooperative ama kama society, tupange mambo ya macadamia vile. Ngorono ya wonjoria. Ni muthia wa maria tugukumathiire metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria hwaini uyu. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini.
muciari o wothe endaga mwana wake athomere thukuru mwega niguo akahota kwirugamira muturire-ini wake wa thutha-ini. Na riu mwana waku ena mweke wa kwamukira githomo kiega thukuru-ini wa secondary wa airetu wa St. Lucy Kerere na uria ni private wa Katholika wa gukoma, na mena facilities ciothe cia kiriu iria irabatarania mathomo-ini. Muthikiriria, nyitanira na ithue o muthenya wa mwambiririo nginyagia wa gatano thiini wa tabarira ya thiririka tukumenyithia maingi megie thukuru wa St. Lucy Kerere. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Nikuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Sitio que moruma, no nengo aira, no neo, caendo
kwenda ngoma gera githuri giaku aria ndiguaga ndendege-inĩ. Steve Karanja Oreo Israel. Tengio kwe mwene nyagorea wanjokeria kiugo giakwa ndenyitere gwikira miakanya yara getikana coke kuhia ngoronyo riu ngonyitana miena ake maguta ningeingire wega thuthagire na mũrũri otawa nyamendi gĩokĩroko tene gĩcego kĩa andũ aingĩ thaita gĩkwĩra ti kĩega cikio kĩmũruma no nĩngwaira tondũ nĩũka wendo witũ ndirenda ũtiria ndingĩrira ciro na maina twakwa tũrĩa tũtũmĩtanjĩtwo mami kwenda ngomagĩra gĩthũri gĩaku harĩa ndaiguaga ndĩ ndege-inĩ. And Mwai wa Bama Diaspora Reality Limited. Maina wa Afro Country Studios. Thank you, Daddy. Yeah. Tago wa Macharia. Edha kile ndeka 20 gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Gĩthũri-inĩ sa. Idhaa rĩa mũico nĩtũkorwo tũkĩaranĩria na macambĩki maitũ mũthenya Friday. Wow. Tunaongeanga na wao tena sana. Yeah. Nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nao tũigue matinda atĩa mĩthenya yao ĩhana atĩa. Mĩbango ya weekend ihana atĩa. Maravanga gũthiĩ kwĩnyotokera kũ, maravanga gũthiĩ gũkena kũ. Nĩgetha tauma haha tũmakore. Niĩ no nginya ndĩmethe. We nĩ waramakora. Ũmũthĩ akĩrĩ Friday. Leo ni Friday. Tũgĩthiĩ gũkenera oro kũu. Tũtigĩtwo gũkũ tũthiĩ twathiĩ tũkĩmakenia. Koguo no gĩtũthiĩ tũkandoe tũgacuhĩrĩre mũcuha wao. Yes. We nawe rĩ. Tũkĩrĩ kũrĩa rĩu. Na nĩ gũkũ rĩu tũgũkĩrũmia ngita. No mũgithi Friday makaga. Mko na hu? Mwe twĩna Nyagu energy na kamwana wa Njeri. Nĩkĩo kenete ũũ. Arabu. Rĩu thĩna wĩha. Nĩ kũria ndoria. No kwanga tuna issues. Joy. Hi. Wana teru Joy. Kutina oru. Rugo akinya mwana wa Mukinyi ni kaunti ya Nakuru mwena wa Sasa ngani rudo gwe kora pita munoro kutoka Mukinyai. Nego ko Mukinyai Joy reke gore ne kwera pi ona gapure ne kabirire gukiura. Riu ni Joy omuthe nyuma mathiko. Pole. Ona thaiti bado ndihende ndirenda kwĩharĩria rĩu kuma. He mwanake ũratũtigana nĩ cambĩki mũno ko kararĩo kamwana kanini no nĩ gacambĩki karetagwo Paul wa Wang'ondu. Poleni sana family. Itũra rĩrĩ rĩa Murũ, itũra rĩa Mũkinyai. Ona nĩ ndagĩtũma ndũmĩrĩri ya pole mũno. Asante, thank you. Na mahe pole citu kabisa kabisa. Rĩu Joy hau ũguo rĩu edatwo nĩ mwagĩkinya. Rĩu Joy reke agĩkwĩre. No gũkĩragwo atĩrĩrĩ. Ona ithuĩ tũrĩ ahĩtũkĩri. Yeah. Rĩu nĩ wakĩigua. Ndanyita Paul. Peter, thank you so much. Peter Mũnoro kutoka Mũkinyai rĩu rĩ. Rĩu nĩ ndĩrakĩharĩria gũkĩharĩria ũguo tondũ rĩu ndĩkĩrĩ bara rĩu ndĩharagĩria ndingakĩenderia andũ kahũa tondũ nĩwona gũkũ nĩ kũragĩciura. Rĩu ndacamenderia kahũa haha Mũkinyai kaunti ya Nakuru mwena wa Sasa ng'wani rĩ. Ndarĩkia hau ngũkĩinũka tondũ nĩwamenya nĩ kwahĩtanire. Kũ ningĩ? Rĩu no kũ? Wona marĩa mahũna nĩ mainũkaga kwao. Mainũka kwao ũgagĩtigwo wĩ ika, ũgagĩtigwo ũkĩruta mawĩra maku mothe wĩ ika. Esigo. Na mũtũrĩre waku ũgagĩthiĩ na mbere tondũ mwamenyanire ena magego 32. Ole daddy. Kuona ngĩ. Na wewe na 32 rĩu rwĩmbo rĩ. Na kinajua mahenya kugeithio nĩ nomena kinajua mahenya kwa sababu yagirie kugeithio. Asante daddy neke tuwe mugire thimu ya mũndũ ũngĩ githĩ tiguo? Wĩthambe no coke thoko. Ndio boro rwa John Demedio. Wega wa mũndũ. Thank you sweetheart. Ita wazima moto. Hata huyo naye aliachwa. Dawa ya moto ni moto. Good afternoon, Inoro. Hello. Hello, mambo. Hi.
Hi. Uko aje ka baby? Niko poa. Hata mimi niko poa sana. How are you doing? I'm doing fine, thank you. Aki nimekumiss. Amenya muraria na uriu. Aureta. Jackie Muhabu. Yani DJ ita Joy. We, ni rejaretie nie. Mari na Joy mutigana Joy. Tabo. Tomo tabo utire atiriri. Newa kiririe Joy kulinda kama hivi tikuishi. Abe adorere musi. Ena kerea. Atuga we, abia kura. Tukwaria, twari. Kena ke? Oe gatungioria. Kana araria kana ne. Karibu na muthuri. Ana ndio na nginya ukiambe udungate. Hali naro. Ne good afternoon. Wakamano wakira good night. Na kukumizi nayo. Thank you mama yangu. Na Joy aje. Hi mommy. I'm fine, thank you. Gakena muno kunyitana na nyuma la maya. Asante wega. Otherwise kama thikiriria wega ta wega. Yes. Lewi dale. Dede. Jamanero barore koro wega tokohorerwo tukene. Ukitaka tutazima moto. Wazima moto iko sawa. Iko sawa. Iko fiti. Wapenda drama dizeria hida rega weekend no tukiambiriria kuma rucio Saturday. Thank you. Tobio gwa kinyamade. Atire doge. Ya dizeria modogo to patron Dr. James Mureithi wa Kang'ara hisesio GW. Ona ndiragwa ba mkore ade na wajoli wake gogo-ine na maina wa maguru. The kinya muhecimiwa ruse watu ana ndarasio kama muhecimiwa. We Joy wa Masaria ri. Yes mommy. Twaele mo ogoka eria tukoragwo tukona niguo ekoragwo ejega. Ere kwio. Akora soria. We. Wana wale cia mogithire. Atigana nanie. Tothie na mbere. Gai mwathani gai. No njoka wega. Woi mawani macio maku matikaiguikane. Ngugago gatucerera muthenya umwe. Muthenya akere ni ndameka December. Toria njomo igwere uko gwe kwega. Tamu sana. Mugeie msemo ngijogoi. Asante wega. Othe na wakanyua saragito merage ninde mendete kinya ndwari ana kuria moro. Thank you mama, asante. So haha. Thank you. Na mohenere pore muthurio tutigete mwarimu oi. Etagwo Peter Kuria wa Karogwa thomithagia twana twakwa. Na morio ni MD wa kuria Mencha etagwo POC Bogua. Na ciana icio ingĩ na mami wao tumahe pore tumerengagia rĩo gĩtĩ-inĩ. Thank you so much. Thank you. Akahurũkio kuuge. Asante. Pole. Ndani ya Afro Studio. Nemagotire nyometo ya ndoayo. Angĩkorwo nĩwe kamere waiganire ũguo. Ndaririkana kũrĩa niĩ ndakũrutire. Ũndũ wa ũnyũkĩte kũrĩ thaka yakware. Wendo waku kamere niĩ nĩndaiganire. Wendo waku mũceke gwĩkari magacindano. Atĩ wendo waku kamere niĩ nĩndaiganire. Wendo waku mũceke gwĩkari magacindano. Irone kerumaga moyoya ningĩ wakũra mandage tokaga wandugo angĩkorwo nĩwe kwĩnyita maende ũkanuma na ngĩkũruta kwa nyundo ekinya gwĩthamba. Wendo waku kamere niĩ nĩndaiganirie. Wendo waku mũceke gwĩkari magacindano. Atĩ wendo waku kamere niĩ nĩndaiganirie. Wendo waku mũceke gwĩkari magacindano. Kuihuria nĩ kuihuria. Jeshi ĩ sawa nĩ tũihũrie. Ũtamerithĩtie ndaigaga mũthĩgire. Na ningĩ ona ciakwa
korire wasomuguda twaire thabari turorete arware tuliona Kamau turio suguri cia wira na ndiekuru nenda semanirie na kairetu akijira rito riako getagwo Kamiri ni wanjire ndimenya ni ndona mundu weri kumenya ndautete njega na thutha wendo waku Kamiri niĩ nĩndaiganirie wendo waku mũceke gwĩkarima gacindano atĩ wendo waku Kamiri niĩ nĩndaiganirie wendo waku mũceke gwĩkarima gacindano nake koinũkia gwitũ twakinya nĩtũkorire aciari akwa nĩmakenirio nĩwe na magĩkwĩra karibu na tũkĩambia gũikarania na mũndũ wakwa kahinda kanini nĩndacokereirie wĩra itekũmenya nduagĩra Kamau agakama wendo waku Kamiri niĩ nĩndaiganirie wendo waku mũceke gwĩkarima gacindano atĩ wendo waku Kamiri niĩ nĩndaiganirie wendo waku mũceke gwĩkarima gacindano Ngũrũ-inĩ finest na Ngeithĩrio maitũ wa mbũi Ngũrũ-inĩ Tige kũnyandĩkĩra tũmarũa ũkĩnjĩraga atĩ nĩũrenda tũcokanwo wenda waku kairĩtu niĩ nĩndaiganirie na ngĩingĩra rũĩ ndĩwĩthambia ũriganĩre wendo waku Kamiri niĩ nĩndaiganirie wendo waku mũceke gwĩkarima gacindano atĩ wendo waku Kamiri niĩ nĩndaiganirie wendo waku mũceke gwĩkarima gacindano Sizangita Kuihuria ya mweki salimika sana Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana Inooro mũciĩ wa tũginotana nĩ tuva wa mathako Yes, right, bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na The Super League mugure wa Karuiru. Kirabu gĩa Kenya Port Authority KPA muthako-inĩ wa volleyball nĩ mahotete kũmatha ũhotani wao wa mbere mbĩtĩka-inĩ cia irabu cia Africa mwena wa Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda ũmũthĩ makĩanĩra Wolaita Dicha ya bũrũri wa Ethiopia na seti ithatũ ũgwa gĩbũgũ nao anake a thigari cia GSU mandĩkithia ũhotani wa kerĩ kĩrũmanĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ makĩanĩra Karibi ya Ghana na seti ithatũ kwa ĩmwe ũhotani ũrĩa uma wa pointi 25 kwa 18 25 kwa 27 25 kwa 29 na 25 kwa 22 na tũkĩmũrĩka ngucanio cia airĩtu iria tirihirwo ira mucini wa Cairo Misri irabu kuma rũgongo rwa Africa ithete na mbere gũkorwo arĩ gĩthĩna kũrĩ aruna ao mĩena itiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ KCB makĩiyũkia ngoga ya Silva amatorio nĩ Al Ahly ya Misri na seti ithatũ kwa ĩmwe mbĩtĩka-inĩ ya ikereka rĩa final.
Na muthenya wa kiumia ni kuratanya nditimu na ndito kiharo-ini gia thukuru wa secondary wa Muthithi ngucanio cia Chairman's Bravo Gatwe Cup season 2 ikiinekirira Joy Stars FC igathimana hinya na Gakeo FC gucaria muhotani wa namba 3 thaa 4 rucini nayo final ya airetu ro kiharo-ini giki gatagati ka Nyarari cia Joy Starlet na Gakeo Young Divas ithakwo thaa 6 cia miaraho. Bitika ya mwaki makiria ni thaa 7 na kuota. The Buffaloes makionana na Magaja ikoro igethira na All Stars FC. Ligi ino na ire ithakitwo imera igire ikoretwo ri kiguni kinene hari mbeu njithi amakeria ukuria-ini wa taranda na guthi na mbere na gucirimira. Na Kenya Millicent Ndoro na Lilian Aoko hwaini uyu kiharo-ini kia Nyayo megukorwo makiguthurana na kumbura Beri henyenira mita 100 ung'ethaniri wao munene uri kuma njorua cia itiganite cia thi ari ni hamwe na Canada Gabi Thomas. Thomas na uria ugukorwo akiguthuka mahenya-ini meri mita 100 na mita 200 aratanya kuhuthira ihinda thi wa sekondi 22 ateri-ini wa bururi. Well, as for the first question, I'm surprised to hear that. We've never seen a sub-22 here, and I would love to be the first to accomplish that here. I do feel good about my fitness in Ethiopia. I did run 22-1 into a headwind, so I think if the conditions are nice, then it could shape up nicely because I will be doing the double here. But of course, I just want to win the race. And that's my mindset going into the races. As long as I can get a win, then I will be happy. Rekodi ihenya ria mita 100 mwena wa iretu iri sekondi 22.7 ya Mu-America Sha Kali Richardson akimeiga ikereka-ini ria Cape Keino Classic mwaka wa 2023. Mashindano maya ni mabereirie tayari kiharo-ini kia Nyayo guku mucii munene wa Nairobi. Na kwirigi-ini nene ya Flori Kenya Premier League wana Mvinyo Tusker amari mucii Ruaraka Stadium maratindikana na Mara Sugar itanya ria Tusker ari gukua point 3 cia bata muno makiria amakorwo makiambeta thiini wa murugamo wa ligi ino ya Flori. Tusker akaidini gaka mari namba 7 na point 41 Mara amari namba 11 na point 37 na Posta Rangers na omegutukurana na Bidco United cia datha 10 cia hwaini guku Nairobi. Rucio Murang'a Seal magakorwo mari ageni a Kariobangi Sharks nyana kecia gicwa-ini Bandari manyite ugeni wanajeshi Ulinzi Stars Ashabana Gusii Stadium magakorwo magitindikana na thigari cia Flori Kenya Police FC. Abamba mwana michezo ugo ni guiharo-ini gutari jitathe Super League mugure wa Karuiro gotige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Amari twajitagwo John Mwaura ndi muikari wa Naivasha handu hetagwo Gestini. Rokare supportaga timu itagwo Shabana FC na bado hegi supporta ya uko Naivasha itagwo Viwandani FC na internationally supportaga Arsenal, my big club kuma tene dinyo muthi ona no nderetikia bado ntuguthina tuhote ligi yo ya England. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mwana wache Wisdom Studios. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Maina Tubrus na Aurelia Shuma. La kwanza tambia zako na zangu haziendani.
tabia zako na zangu haziendani. Na pili, hasira zako leo sasa zinanitisha. Hasira zako leo sasa zinanitisha. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Tony Wapadas Lujbeka Inyoyo kwa sura unapendeza, naweza ringa na wewe. Unapendeza, naweza ringa na wewe. Lakini kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Jackie wa Gorgeous College Nora Dhomithia Ruto. Kabisa tena utaki tuliza mahusiano. Tena utaki tuliza mahusiano. Ukiwa na mimi kando uko na Mureithi Mapengo. Na mimi kando uko na Mureithi Mapengo. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Johnny Wage Torai Nora Maitera Mwanaga. Salimia timu kama na wajene Urembo unanidai ukikosa wa kukujali. Unanidai ukikosa wa kukujali. Wenenda kabatike kwingine wala sio kwangu. Ukabatike kwingine wala sio kwangu. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Morini, wewe Etagwo kamwana wa Jenny. Thank you. Na muthenya mutoko na kamwana wa Jenny, by the way. Marina mundu wetagwo Nyagu yana J. Umuthi? Yes. Kamwana wa Jenny. Mugeithiri. Ngomugeithia. Nikitara je ageithie Nyagu yana J. Anakamugeithie. Okay, sawa. Ona Mark George. Ona Mark George nimugeithie. Ona Alice. Ona Alice othe nimugeithie. Othe. Ona Wesley, kila mtu nisalimie kila mtu, si ndio? Ole kamwana ndi agenagia. Oh. Nyimbo ciake nĩ njega mũno. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. President Ruto kuga waki wa barabara cia Mau Mau nĩ ũkũrĩkĩrĩra gũkinyĩria mwaka ũkĩte. IEBC kũrio ĩgatabania mĩhang'o ĩngĩ ya wandĩkithia wa andũ matũũra-inĩ wona ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya tirihwo. Na athuri gũtabania igongona rĩa gũtheria barabara ya Matangi-inĩ Nyeri harĩa andũ 16 merĩga gũkuĩra. Nĩ macio na mangĩ maingĩ wanacihanda wega thaa 10 na Auntie Fidelis. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira.
woi woi bogwa mũndũ agathukia nyita kĩbaũ gĩkĩ gũtũme mũciĩ gwitũ na wakinya wĩre Kariũki na Mũrĩithi na Waweru moke na matigatige mbũrũ moke mone mathĩna nyonetio nĩ gacĩni karĩa manjĩraga ndĩkaingĩti ngoru oiĩiaĩ gakuĩte indo ciakwa gagatwarwo Kongo nĩ ika karĩa thĩka